Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa kĩrathi gĩa Karo KINYUGO Mwaura ndakwĩrire ndĩgũceragia mĩena yothe ya bũrũri ũyũ nĩgetha tũkamenya maũndũ marĩa andũ mareka, maũndũ mangĩtũguna, maũndũ tũiguaga no tũtirĩ tuona ũrĩa mekagwo. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndagũtwara thĩinĩ wa kambuni ĩrĩa ĩta PureWell Organics. Ũguo na Gĩkũyũ no tuge nĩ gĩthima gĩtheru. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũraikara thĩ na mwene kambuni ĩno kana mwene kĩganda gĩkĩ gĩa gũthondeka juice na mocoro matiganĩte. Maũndũ maingĩ tũngĩmenya marĩa mangĩguna mĩĩrĩ itũ na maũndũ tũngĩhota kuona twĩmeke twĩ mũciĩ na nĩgetha ona ithuĩ tũkagunĩka. Ũgima witũ wa mwĩrĩ twĩragwo nĩ kaũndũ hihi tũtaroĩ karĩa tũngĩkaga twĩ mũciĩ tũgethema na mĩrimũ mĩingĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũraikara thĩ na mũtumia ũgwĩtwo Esther Nduta. Esther nĩwe mwene PureWell Organics, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda twarĩrĩria ũhoro wa detox. Ũrĩa mwĩrĩ tũngĩhota gweheria thumu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo ũtũmaga rĩmwe tũgekora twĩna thundo, tũnogereire, tũkarĩo nĩ mũtwe, nĩgetha atũtware ikinya gwa ikinya. Na mũthia-inĩ nĩ agũtuonereria ũrĩa juice ĩno ĩthondekagwo. Na to ĩno wiki no tũrĩcoka gũkũ rĩngĩ nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, harĩ ũcũrũ arauga atĩ wahe kana kau gaku gagũkũra wega mũno kemenyerere mĩrimũ mĩingĩ na ningĩ karĩikaraga kaiguĩte mwĩrĩ wako nĩ mwega, tondũ kĩrĩa ũkaheire rũcinĩ nĩ kĩndũ kĩaga gĩa gatindi oro wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ reke twaranĩrie na Esther. Esther, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke gũka gũkũ PureWell Organics. Nĩ tũngĩenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte wĩte kambuni yaku ũguo? Okay, nĩ thengiũ mũno Karo nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ gwitũ PureWell Organics. Twetire PureWell Organics, pure nĩ kĩndũ gĩtheru na well nĩ gĩthima. Koguo gũkũ nĩ gĩthima kiumaga maĩ matheru. Na nĩ maĩ ma juices iria tũthondekaga na makũhonia mĩĩrĩ itũ, tondũ maĩ matheru nĩ makũhonia mĩĩrĩ itũ. Hihi rĩu tũke rĩrĩ haha harĩ juice ĩno ya detox, tondũ nĩ ĩmwe ya mũthemba ũrĩa wa juice ĩthondekaga. Tũtanathiĩ harĩa ha gũthondeka rĩ, ta twĩre detox nĩ gwĩka atĩa? Detox rĩ nĩ gũtheria mwĩrĩ, nĩ gũthambia ciĩga ciaku na gũthambia thakame yaku. Iyo nĩyo ĩtagwo detox. Hĩndĩ ĩyo ra detox rĩ tũmĩtaga juice fast. Nĩ ta kwĩima kũrĩa ũrĩa twĩimaga kũrĩa rĩrĩa tũgũkĩhoya. Rĩu nĩ ta kwĩima gũtiga kũrĩa indo icio ingĩ tũrĩaga, ũnyue tu juice kwa kahinda kaigana ũna nĩgetha ũtherie ciĩga ciaku. Twĩ program ĩmwe nĩ ya 3 days, detox for 3 days, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũnyua, ũkũnyua tu juices. Gũtirĩ kĩndũ ngũrĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũrĩa, no juices. Koguo tũkũheaga juice ithatũ, ya rũcinĩ rita ĩmwe na nĩ nine rita ng'ima. Ũcoke thaa mũgwanja tũgakũhe juice no yo nĩ tũgwĩkĩra apple na twĩkĩre pineapple nĩgetha ikũhe gacukari kanini nĩ ũndũ wa energy, na tũgakũhe ya hwaĩ-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo nĩ twĩkĩraga avocado, koguo nĩ ĩkoragwo ya bit thick nĩ gũkũnyitĩrĩra. Arĩa othe manyuaga, na ndirĩ ndaigua mũndũ kuga nĩ ekwenda kũrĩa irio. Nĩ maikaraga ũkũikara ũhũnĩte thikũ ithatũ. Nĩ tũrĩ ya thikũ mũgwanja program, na nĩ tũrĩ ya thikũ 14 na ya thikũ 28 depending na okorwo nĩ mũrwaru rĩ mathĩna make nĩ marĩkũ. No korwo no mũndũ tu ũrenda mwĩrĩ wake wĩikare wĩ mwega rĩ, kũringana na hinya waku. Aingĩ maugaga thikũ ithatũ agacoka akauga ona nĩ nguongerera, tondũ mũthenya ũrĩa ũthumbũkaga no mũthenya ta wa kerĩ ũguo. Wa kerĩ. Wa mbere ndũĩ wĩ excited. Wa kerĩ rĩ ũkaigua ta energy ciathiĩ thĩ. But ũndũ ũmwe juice cikaga rĩ nĩ gũkũgirĩrĩria cravings iria ciothe tũkoragwo nacio. Koguo wĩkoraga indo iria wendete rĩ ona ndũracienda. Ũkĩmenyua ona ũngĩhĩtũkĩra handũ hararugwo chips ũkaigua ta iranunga ũguo. Koguo nĩ kũninagĩra cravings, na nĩ cravings itũmaga andũ marĩe mũno. Ĩgakũninĩra cravings icio. Ũgakĩhĩtũka thikũ ya kerĩ, ũgĩkinya thikũ ya gatatũ rĩ ũkaigua ũrenda gũthiĩ na mbere na mwĩrĩ waku nĩ ũrona changes. Ũkona ngothi yaku ona wathĩ andũ nĩ megũkwĩra, hey Karo ũthiũ waku nĩ woneka ta wathakara, karĩ kĩ ũreka? Actually ũguo nĩguo tũgĩaga customers, tondũ bathiĩ mũndũ after rĩngĩ thikũ icio ithatũ rĩ andũ mambia kũmũria rĩ akamwĩra niĩ ndĩrekire detox, ndĩrathire handũ na haha handũ hendagio juices. Ũguo nĩguo tuonete customer citũ nyingĩ nĩ referral cia kiugo gĩa kanua ka mũndũ customer ũgereire haha. Ndanaigua andũ makiuga atĩ detox nĩ ĩteithagia njĩra ya mara ona gũthera, na ĩgateithĩrĩria nginya kũnyihanyihia cases cia colon cancer. Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Mĩrimũ mĩingĩ yumaga nda. Koguo nĩkĩo twĩraga andũ mahurũkie. Wahurũkia mwĩrĩ kũrĩa rĩ kĩrĩa ũkoragwo ũhurũkĩtie nĩ kuma kanua gũikũrũka ũguo mara-inĩ maku, tondũ gũkũ na nda mĩrimũ mĩingĩ kũu nĩkuo yumaga. Koguo rĩrĩa ũreka detox rĩ mara maku nĩ megũthera.
mathera-rĩ nĩ ũkwĩyehereria tondũ nĩ irio itũraga kuo mũno ciaga gũthĩo-rĩ cigathondeka other gases. Gases icio kana rĩera rĩu-rĩ nĩrĩo rĩcinaga mũndũ, nĩrĩo rĩtũmaga tũgĩe mĩrimũ ĩyo ta colon cancer, nĩrĩo rĩtũmaga tũgĩe mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe, mĩrimũ mĩingĩ yumaga nda. Koguo ũngĩthondeka nda yaku na mara maku system ĩyo ĩkoragwo ĩ theru kaingĩ mĩrimũ mĩingĩ ndũgakorana nayo. Ona wa mũtwe nĩ ũkwaga kũrĩo nĩ mũtwe, ũgaikaraga mwaka ndũrĩ warĩo nĩ mũtwe. Wow, tũthiĩ rĩu tũthondeke juice. Reke tuonera juice ĩno ĩrathondekwo. Sawa. Haya, rĩu nĩ twakinya hĩndĩ ya gũthondeka juice, na haha ndĩrona hena mĩthemba mĩingĩ ya juice. Ririkana ngũkwĩrĩte tũrathondeka juice ya detox, na mũthemba ũrĩa ndĩrona tũgũthondeka nĩ ĩno ĩretwo power detox. Ĩrĩ na karati, ĩrĩ na cucumber, ĩrĩ na ndimũ nĩyo lemon, na ĩrĩ na celery. Na gĩkũyũ kĩu nĩkĩ? Kana tũgũkĩona na maitho? Tũkuona na maitho. Okay. Kĩu nĩkĩo tũgũthondeka, na rĩu ngũtiga Esther mena ũrĩa mũteithagĩrĩria gũthondeka juice ici nĩgetha matũtarĩrie ikinya gwa ikinya ũrĩa juice ĩno ĩrathondekwo. Toguo Karo auga tũrathondeka juice detox juice ĩtagwo power detox. Tũgwĩkĩra karati nĩcio ici na celery na cucumber. Cucumber nĩkĩo kĩu. Ĩyo nĩyo cucumber. Mũndũ ũtarĩ macini no ũhũthĩre blender? No nginya ũkorwo na juicer. Ĩno nĩ heavy commercial. Koguo mũndũ nyũmba no akĩgũre o iria ciendagio supermarket cia home use kana cia kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ itũ. Juice ũndũ ũcio ũngĩ wa juice no nginya make sure indo iria ũrakĩhũthĩra nĩ theru biũ. Tondũ nĩ waigua tũranyua karati, karati. Cucumber, cucumber. Koguo no nginya make sure nĩ wacithambia wega mũno. Nĩ tũhũthagĩra vinegar gũthambia nĩgetha tũkĩnine germs na kana kũngĩgĩkorwo kũrarĩ na tũnyamũ ũguo ta tũgunyũ kana kĩndũ ta kĩu. Na no nginya juice citũ twĩkĩre lemon ciothe, na no nginya twĩkĩre ginger. Tondũ ta ũrĩa ngwĩrire Karo, ginger nĩ ndawa ĩrigagĩrĩria ma-allergies thĩinĩ wa mwĩrĩ kana inflammation. Ndiũĩ inflammation na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa. Kĩndũ kĩu gĩcinanaga gĩgatũma andũ magĩe na imira mwĩrĩ-inĩ. Ginger nĩ hũranaga na ũhoro ũcio. Koguo juice citũ ciothe no nginya twĩkĩre lemon na no nginya twĩkĩre ginger. Koguo na harĩ no tekĩra ginger. Ona ĩno no tũrekĩra ginger, ĩrĩa nĩ lemon, ginger nĩ ekĩra ginger haha nĩgetha ĩthĩo ĩrute juice. Na ũngĩkorwo nĩ wa notice juice ĩno-rĩ tũtinekĩra maĩ. Ona maĩ ndĩrĩ, nĩ maĩ. Maya nĩ maĩ ma karati na cucumber, ona korwo no thũkũma no tũkũhũra thũkũma yo yenye ĩrute juice. Ĩyo nĩyo juice ĩrĩa tũheaga na nĩyo ithuĩ twendagia. Rĩu ĩno nĩyo mũndũ akũnyua nĩgetha gũtheria mwĩrĩ wake. Ĩno nĩyo ũkũnyua nĩgetha ũtherie mwĩrĩ waku. Thikũ ithatũ akorwo nĩcio wacagũra. Thikũ ithatũ akorwo nĩcio wacagũra. Twĩna program different. No ũcagũre thikũ ithatũ, thikũ mũgwanja harĩa ona nĩ nyandĩke, 14 kana 30 kana 28 days. Rĩu juice ĩno-rĩ ĩrutaga juice mwena ũyũ na ĩkaruta takataka iria yarĩkia gũgĩthĩa. Rĩu ici nĩguo gĩte tũteaga juice tũgakĩhe customer citũ. Wow, tatwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twakena nĩ kuona process ya gũthondeka. Watwĩra mũndũ angĩkorwo of course ndwĩ na macini ta ĩno tondũ ĩno nĩ ya wĩra, no ũhũthĩre juicer gwaku nyũmba. No ũhũthĩre juicer iria ciendagio supermarket-inĩ. Juicer nĩ nyingĩ mũno, variety nyingĩ na thondeki aingĩ. Mũndũ no ahũthĩre juicer. Kwĩragwo mwendia thaka ndacayaga. Koguo mũndũ no gũthiĩ agũre juicer. Mũndũ no nginya ũgũre juicer. Ndũngĩthondeka blender no ĩthondekire smoothie. Ndĩngĩthondeka juice. Haya, rĩu gĩtwĩre atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo mũndũ ũngĩenda gũka hihi harĩ ũrigitani arabatara, nĩ arerĩtwo anyue kĩna kana we mwenyewe nĩ areyendera, na haha nĩ tũrona wĩna tũmĩhuko twĩna indo nyingĩ.
cia blood pressure, tukona cia menopause, diabetes, ni tuona bagi rina maundu maingi kuga hari o kindu thiini kingiteithia mundu. Thibitari no iha kana clinic kana kiria kambuni ino yaku PureWell Organics iha na no neane namba ciaku cia thimu kamera-ini. Thank you muno. Mihuko ino ri ni undu wa andu aria mata juices citire shelf life ndaihu. Koguo kwi mundu wi kuraihu ena Ikuru tutingihota kumutumira juices. Nikio tuigaga powders nigetha mundu ucio no tumutumire powders we mwene athie ethondekere gwake. Na ungienda gutucerera guku gwitu twi nyumba itagwo Chakakot house number 4 along Awinkothek. Fareo itagwo Awinkothek ugithie Yaya Center. Namba citu cia thimu ni thome ni thome 0791 381 865. 0791 381 865. Ni njui hari mundu ungienda kumenya atiriri niki giatuma njage gukuria thogora wa at least kindu kiria urendia ta twire wauga indo icio rathondeka kuma mimera purely organic. Koguo ri ni tuwe ni iri goro hanini gukira indo ici ingi ikuritio na ihenya. Koguo ri ni njui andu no merire kumenya bei. Ta riu korwo ni gaka ngukaga kugura ri ni bia cigana juice ngirathi ino ya half 500 ml tumiendagia ciringi 450. Tugeretie muno kunyihia bei citu tondu thiini witu ri biu ri turenda guteithia andu aria mena mathina matigaine. No nginya tugihote kugura product icio na ni twiciye goro. Koguo tugeragia kwiiga na thoko andu aria angi marendio no ko ti organic ri tukuhiririe bei hau nigetha mundu akorwe na choice no nyue kindu healthy na bei ikuhiririe o bei ya kindu kiria ungithire kugura gitari organic. Koguo ngirathi ino ya 500 ml tumiendagia ciringi 450. No curu twendagia 250. Ni nyandira cirere. 250. No curu ni ga ona kono size thiete gukuhaniria na gaka. Na ni turiruga kombe karia kanini kaumaga 350. Ga 250 grams. Na cio salads twendagia bei ya kindu 700 650 depending ni kitwekira. Wow. Koguo ni tugeretie muno gu consider economy ya andu aitu na kumenya ati ono cio murwaru ri no arahuthira mbeca na dawa cia ndagitari na ndangitiga kunywa dawa cia ndagitari. Ithu tukagwo guteithiriria dawa icio cia ndagitari kuhota kuruta wira wega ciakora mwiri wina cells itheru ona dawa icio cia ndagitari no ikuruta wira wega. Koguo ni turagerereria gugiteithiriria wananchi kana Kenyans aitu nigetha mathondeke mĩĩrĩ yao ona dawa cia ndagitari iria marakenywa ihote kuruta wira. Wow, thank you muno Esther, ithuĩ nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũthoma kaũndũ kamwe na kangĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ kũrĩa andũ makoretwo magĩteta mũno makauga atĩrĩrĩ kĩrathi gĩkoretwo gĩkĩario Gĩkũyũ kaĩ kĩrĩ kĩa andũ amwe tu nĩ ũkareke tũcoke twarie Gĩthũngũ. Rĩu no nginya tuĩke ya Gĩthũngũ nĩgetha tũkinyĩre ona acio angĩ tondũ onao no aitũ na no marabatara ũteithio. Nĩguo thank you muno. No hakorwo harĩ kaũndũ itanakũria? Ndikuona. Okay. Thank you muno. Thank you muno kuri we mwiroreri wa kirathi gya KINYUGO Mwaura. Njugaga tiga niwe kirathi giki gitingiriho. In fact riu ndirenda gwetha coki na ka blackboard na ka duster nigetha tukandika topic na ciuria nigetha ungikorwo ri no ndu otoguteka irathi-ini iria ingi tugacoka nigetha tugagucokeria ona giki kio muthi angikorwo hari undu utananyita ukonainie na detox ndugetigire kuria amu nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩbatara kũmenya na angĩkorwo niĩ ndinakũrĩria rĩ ndũgetigĩre kwandĩka harĩa comments-inĩ na niĩ nĩ ngũruta wĩra wakwa wa gũcoka haha nĩgetha ngakũrĩria. Remember you're what you eat. Nĩ tũkwĩrĩtwo gũ thĩinĩ wa interview nĩ Esther atĩ kĩrĩa warĩa nĩkĩo gĩgũtuaga kĩrĩa we ũrĩ, na tondũ nĩ tũkwenda gũikara mĩtũrĩre mĩega rĩ na ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga waku mũnene rĩ, reke twĩmenyerere na tumenye kĩrĩa tũrarĩa. Na ũngĩkorwo nĩ kwenda gũkinyĩra Esther nĩ aneana namba ciake na nĩ auga harĩa PureWell Clinic, PureWell Organics. Ũmũthĩ nĩ nyendire clinic mũno, nĩ gũcenjia ũmĩte clinic jokes. Tũkwenda gũikara twĩgĩthima. PureWell Organics nĩ atarĩria harĩa ĩrĩ, koguo angĩkorwo nĩ
nĩ kwenda kumukinyira thikiriria o ringi woe namba ciake na umenye haria ri na nginya nĩ auga nĩ atumanaga powders kundu kunene kuri mundu uria utangihota gukorwo agioka guku mwena wa Hurlingham kugira kiria giothe angibatara. Ngatho cia mwana, ririkana ku like, ku view no share no ririkane gu subscribe. Gutie kuingira kirathi mundu ata subscribe ite no hit the notification button nigetha ugakinyirirwo ni maria mothe turaririria thini wa kirathi. We uraugite ati twaragio Gikuyu, ndireciiriria uria ingihota gukorwo ngikurehera tabarira ici na Githungu nigetha ugataukwo ni kiria giothe turauga. Ngatho cia mwanya, ritwa riakwa ni KINYUGO Mwaura.